Akiaria igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra akuru ituura-inĩ rĩa Wamwangi Gatundu ya muhuro, mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya Trust Stanley Kamau nĩaikĩtie ihooya, akĩũria akuru aya marũmbũiyo na njĩra ya kũmũrĩka ugima wao wa mwiri. Andu arĩa matarĩ na andu mokaga kũmarora, andu arĩa marekereirio, arĩa matarĩ na mĩciĩ magatwaragwo kuo, nĩgetha makahota kũrĩa, makahota kunyua, na mageka maũndũ marĩa mangĩ mothe matarĩ na thĩna. Makamatigira ciana icio ni cigatuĩka cia gũkũra na mathĩna maingĩ mũno, na mathĩna mamwe nimo maratũma tugie na generation cirĩ na mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Amwe a akuru aya nĩmaikĩtie ihooya kũrĩ ciana ciao, makĩhoya maririkano amu kaingĩ nĩmariganagĩra rĩrĩa ciana ciao ciaumagara kũmatha ũboco. Cigie na wendo wa gũka kuona aciari, tondũ aciari nĩ mamatiganĩirie o ũguo. Uririkane nĩ waciarirwo, onokorwo ti kĩndũ kĩnene ũgũtwarĩra mũciari, mũciari oragia kwarĩrio wega na akaigua ngoro yake nĩyeka atĩa, nĩyahorera. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.